kinyeria ihinda rĩrĩ ũguo iria ciandĩkithĩtio nĩ kĩndũ mirioni 24 ũguo nĩcio cirakĩrorwo nĩ ateti, na no cigũgĩkorwo no gũgĩkorwo kwĩna gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia, na ningĩ no gũgĩkorwo kwĩna itĩna rĩa kerĩ rĩa kamĩtĩ ya IEBC gũkorwo ĩkĩandĩkithia andũ na njĩra ya ũingĩ. Rĩu nĩ kũragĩtanywo atĩ hihi ithabu rĩu no rĩkorwo rĩkĩongerereka, no kwa ihinda rĩrĩ ithabu rĩrĩa rĩrekĩrwo na rĩkanyoterwo na kũmererio mata nĩ rĩa kura icio ndagweta kĩndũ ta mirioni 24 ũguo. No rĩu maũndũ no maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na kwa mũhiano thĩiniĩ tutanakinya na mwaka ũcio ũmwe na matanya ũrĩa makĩhana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Over the weekend ta ũrĩa ngwĩraga gwakinya mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ atĩ nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa mathiaga na mbere weekend, na noguo kũrahanaga ona nginyagia weekend ĩno ĩragĩthirire, na ona wiki ĩno no tũgĩtanyĩte maũndũ nĩ magũkorwo marĩ maingĩ. Wa mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtanyĩte atĩ President William Ruto na mwaho wa thirikari arĩa magĩtagwo thirikari ya wariĩ na ũraihu kana broad based nĩ gũkorwo na mũcemanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mwena wa Naivasha, mũcemanio wa kwarĩrĩria maũndũ na kũgeria gũbanga ndama, karata na mĩbango ũguo yani atĩa mangĩhota gũthiĩ na mbere na gũgĩtindĩka maũndũ nĩguo hihi gwaikinya tarĩki ta cio mũthĩ mwaka ũkĩte wagĩkorwo atĩ President William Ruto na atongoria arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ hihi nĩ makĩhota gũgĩkorwo magĩgĩcokio kana magĩthurwo rĩngĩ. Rĩu koguo mũcemanio ũcio nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa Naivasha wa thikũ ithatũ, ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira ũmũthĩ na ũgĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa rũciũ mũthenya wa kerĩ, na nĩ mũcemanio ũrehete atongoria a bunge, senators na atongoria angĩ a mwena wa kĩama kĩa UDA, na ũgagĩcoka ũkarehe senators, atongoria a mwena wa kĩama kĩa ODM, a bunge, senators na atongoria a ikĩro citiganĩte mwaho-inĩ ũcio wa ODM, nĩguo magĩkorwo magĩikara thĩ na kwaranĩria na kwenda kũmenya nĩ atĩa makũrutithania wĩra. Ririkana rĩu thaa nĩ yambĩrĩria gũthiĩ ũguo kuonekana ta ĩrathiĩ ũguo ĩgĩteng'eraga, nĩ tondũ matukũ rĩu kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo countdown. Wona twahetũkio ũmũthĩ tũkorwo rĩu tũtigĩtie less than a year, by the way, after ũmũthĩ nĩ less than a year nĩguo gĩthurano gĩkorwo gĩgĩkwo, na rĩu ihinda rĩu no nginya rĩgĩteng'eranĩrio narĩo ũguo nĩ ateti kuma haha gũthiĩ ũguo nginyagia gĩthurano gĩgĩkorwo gĩgĩkwo, na nginyagia mĩbango ĩrĩa ĩgĩgĩbangĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũrĩ na tarĩki iria cikĩheanĩtwo cia maũndũ matiganĩte ũrĩa magũkorwo magĩkĩka. Nĩ ngũkorwo ngĩkũgwetera tarĩki icio na maũndũ marĩa magũkorwo makĩhanĩka. No rĩu mwena ũyũ wa thirikari nĩ ũthiĩte gũkĩgeria gũkĩona nĩ atĩa ndama cigũgĩikara. No ũmwe wa maũndũ marĩa maragĩtanywo gũkorwo makiumĩra kũrĩa nĩ maũndũ megĩmainie na ũrĩa makũiguithanĩria kũruta wĩra gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM. Na ririkana mũcemanio ũyũ rĩu ũroka gathũrũ mũndũ-inĩ ka ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo matukũ-inĩ maica ikuhĩ, ũteti wa kũrania President William Ruto agakorwo akĩamũra ũ thĩiniĩ wa gĩturwa kĩa mũnini wa president gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe hihi kĩragĩtanywo gũkorwo gĩkĩrehe thigithigi warĩ mwarĩ na kana hihi mũthukanio mũritũ wa kĩũteti kũrĩa thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũguo, na hihi thutha ũcio nĩ magũgĩkorwo magĩkiuma na haja ya kana hihi no makĩage kũgweta rĩtwa nĩ ng'ania. No kwa mũhiano ũmwe wa maũndũ marĩa ODM ĩratindĩka nĩ kwenda kũmenya kana nĩ magakorwo magĩteithĩrĩria president na njĩra ya gũkorwo makĩheo deputy president, na nake Kindiki akĩrĩ oro hau ũguo professor ũrĩa nĩwe deputy president kwa ihinda rĩrĩ, na ũteti no ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩhũrwo ciũria cikoranio kana hihi President William Ruto nĩ arĩ mũrekia kana gũrĩcoka gũthiĩ atĩa. Rĩu koguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũguo. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩrenda kũmenya haca marũgamĩire ha mbere ya hihi mathiĩte gwĩkĩranĩra rangi kana gwĩkĩranĩra kĩrore harĩa ũguo gĩa kuga rĩu nĩ makũrutithania wĩra na njĩra ĩno kana njĩra ĩno ĩngĩ. Rĩu koguo nĩ maũndũ ma gũikara ũguo makĩroragĩrwo nĩguo makĩonekane nĩ atĩa magũkorwo makĩgariũra na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu
no gũgĩkorwo na ũteti ũcio nĩ tũgũthikĩrĩria na nĩ njũĩ o ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ makĩyumĩragia noguo tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia mwĩroreri wa Kameme TV. No kau nĩ kamwe ka maũndũ marĩa magũkorwo makĩhanĩka kiumia gĩkĩ, maũndũ makĩrĩ maritũ we. Mũthenya wa gatatũ President William Ruto rĩu nĩ agĩtanyĩtwo gũgakĩrugũria kĩrĩa kĩragĩtwo National Conversation. Ĩno nĩ yakwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩoneki kĩrĩa kĩa mwaka wa 2060 kĩrĩa president erĩgĩte kũgweta ũhoro wakĩo kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ũguo thiru, na rĩu nĩ kaũndũ nako karakĩrorwo na gũthomwo, kũgeria gũthomwo nĩ atĩa hihi president angĩkorwo agĩkĩenda. Of course ataramu nĩ makiugĩte atĩrĩrĩ, nĩ wega ihinda ta rĩrĩ ũguo bũrũri ũtigĩtie kĩndũ ta mĩaka 3 ũguo kana mĩaka 4 nĩguo gĩthurano not gĩthurano nĩguo kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩkorwo gĩgĩkinyanĩra, kana tũkorwo tũgĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagwetetwo rĩa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Nĩ wega kũringana na ataramu atĩ ihinda ta rĩrĩ ũguo angĩkorwo bũrũri nĩ ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩoneki kĩngĩ, ũkorwo ũkĩoya ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka ĩyo ĩna ũguo kwamba gũthũrima na kũigĩrĩra kabirũ-inĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere megemainie na kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 na kũrora nĩ ha bũrũri ũkinyĩte, na nĩguo kĩoneki gĩkĩ kĩngĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kwambwo gĩkorwo atĩ nĩ kĩrathingata harĩa hangĩkorwo hena mathenya. Koguo President William Ruto agakĩrĩkana kũringana na ataramu nĩ arakĩagĩrĩire gũkorwo akĩaria ũndũ ũcio ihinda-inĩ rĩrĩ. Na kaũndũ kangĩ nĩ atĩ arĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ekũheana mweke kũrĩ bũrũri nĩguo kũhota gũkorwo atĩ kĩoneki gĩkĩ kĩragwetwo ũhoro wakĩo gĩa 2060 nĩ gĩgũkorwo gĩkĩambĩrwo mũthingi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 kĩambĩtwo mũthingi-inĩ wa gatiba ĩrĩa yarĩ kuo ya tene, na rĩu mwaka wa 2010 bũrũri nĩ wakĩgĩria na gatiba njerũ. Rĩu wakĩgĩa na gatiba njerũ nĩ ta gũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu kĩoneki gĩkĩ kĩrambwo igũrũ rĩa mũthingi wa gatiba njerũ, na koguo maũndũ maingĩ no mende kũgathĩkanio na kũingĩranio kũringana na gatiba ĩno ĩrĩa ĩrahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ataramu marakiuga atĩ nĩmo mangĩgĩtũma hakorwo hagĩrĩire gũkorwo kĩoneki kĩu gĩkĩgwetwo ihinda rĩrĩ. No ningĩ ataramu o acio magakiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na kĩũria gĩa kũrania nĩkĩ kĩratũmire President William Ruto hihi agwete kĩoneki kĩu ũguo o rĩrĩa bũrũri ũrorete gũthiĩ gwĩka gĩthurano. Wa mbere makauga atĩrĩrĩ, nĩ gĩgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo polarization, yani ũkorwo ũkĩona atĩ nĩ ta kĩoneki gĩkĩ kĩarehwo nĩ thirikari, koguo kĩahota kwaga kũiyũkio nĩ andũ othe tondũ kĩronekana ta gĩũkĩte gĩ gĩa thirikari ũngĩringithania na kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩa 2030 kana kĩrĩa gĩkuo thaa ici gĩa 2030. Kĩoneki kĩu ũguo nĩ kĩaiyũkirio nĩ andũ othe, na ũngĩrora ona ũrĩa gĩkoretwo ona mapresident arĩa macokete kũrũmĩrĩra thutha wa Mwai wa Kibaki kwehera wabici-inĩ, President Uhuru Kenyatta, ona President William Ruto, in one way or the other nĩ ũkũmaigua makĩgweta ũhoro wĩgiĩ kĩoneki gĩa Vision 2030 mĩbango-inĩ yao na maũndũ-inĩ, kana hihi ona ndũmĩrĩri-inĩ iria marakĩheana mahinda kwa mahinda nĩ ũkũigua kũrĩ na maũndũ marathiĩ ũguo makagwetwo, meaning atĩ gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩaiyũkirio nĩ bũrũri wĩ wothe. Ũngĩririkana ona ndũmĩrĩri iria hihi ciagĩtindĩkagwo mahinda-inĩ macio ũguo nĩ ciarĩ na gwĩtĩkĩrĩka kũingĩ mũno kuma kũrĩ Akenya, ũkaigua nginya Akenya makinya handũ makiuga na jivunia kuwa Mkenya, maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Rĩu gũkorwo atĩ kĩoneki gĩkĩ gĩa 2060 kĩrarehirwo rĩrĩa ũteti wĩhĩrĩire ũguo, ririkana nĩ twauga atĩ ũmũthĩ tũtigĩtie mwaka ũmwe exactly mwaka ũmwe gĩthurano nĩguo gĩkorwo gĩgĩkwo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, no gũkorwo kwĩna ũteti ũngĩũka no hane ta ũrenda gũkunĩka kĩoneki gĩkĩ na hihi kĩage momentum kana kĩage hinya ũcio wa kũmbũka na kuma thĩ. No macio no meciria ma ataramu, na rĩngĩ ũrĩa maũndũ macio mangĩkĩgarũrũka no mahinda mangĩkiuga. No mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ President William Ruto nĩ agagĩkorwo akĩrugũria kĩoneki kĩu, kana tũkiuge kũrugũria conversation, mĩario gatagatĩ ka andũ. Na of course kĩũria kĩrĩa ningĩ gĩkoretwo gĩkĩũrio nĩ andũ magũkorwo magĩkuruhanio na njĩra ihana atĩa thĩinĩ wa kĩoneki gĩkĩ. Maũndũ nĩ mekagwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ũgakora cioneki
ugakora hindi ya kurabatara andu makuruhanio andu gakundi uguo gagathi gagethwo gakaigwo haria uguo keke uguo magakiruta maoni maria marakienda guthikiririo ni andu aria marenda guthikiriria. Riu kiuria kiria kinene kiroranio ni atiriri, thirikari igwika atia niguo gutigirira ati kioneki giki gigukuruhania andu na njira yagiriire, njira nyumukanu, njira itari na uhinga, njira itari na kwihithanira, na njira itari na gutindikiriria andu maundu-ini ringi matarakienda. Maundu macio ni magakorwo makimenyekana muthenya wa Wednesday kiumia giki, tondu niguo President William Ruto agagikorwo agikiruguria miario ya gibururi ya kwariria uhoro wigie kioneki. Ngwendete gukugwetera mwirori wa Kameme TV that wiki ino ni wiki igukorwo ina maundu maingi muno magukorwo maki define the next 1 year uteti-ini, tondu ona kioneki giki no kirakionekana tari president urageria kugarura maundu maria akiaragia uhoro wa 2022 hihi akorwo ringi arenda gukihuthira gutindika agenda yo for the next 1 year, ikorwo ni arari uhoro wigie economic advancement, maundu macio magukuria bururi na maundu mangi ta macio guo in the name of kioneki gia 2060, but in the name again of kuhura uteti wa 2027. Ningi no meciria ma ataramu aria makiohigireire maundu-ini ma utongoria na uteti. Riu ithuĩ turakiugwo maundu maria makoretwo makikiugwo ti woni witu turakiheana oro na hanini, but it's a heavy week. Ni wiki igukorwo ina maundu maingi muno, no weekend nayo no irakire na maundu maingi muno, tondu atongoria nao marakire guku na kuria maundu-ini miario hapa na pale. Atongoria Linda Mwananchi marari kuria mwena wa Kakamega na kundu gugwitwo Busia, na maragika micemanio yao iria irakionekana tari kugeria gucokaniriria gicigo kiu guo gia ithwiro ria bururi. Gicigo giki gia ithwiro ria bururi ni kironekana ta gigakorwo kiria twitaga na ruthiomi rwa githungu battleground, tondu riu wakiga mwena umwe mundu gwitwo Sifuna, woige Senator Osotsi wa kuria Vihiga, acio makiri mwena umwe uguo na gikundi kiu kia Linda Mwananchi, woige mundu ta Natembeya oro muige oro hau uguo, ucoke mwena uyu ungi woige mundu ta Mudavadi thiete na mbere na kuyumia na kuga mwena wa Linda Mwananchi ona hatire ki uguo maundu ta macio uguo maroka igwa mwena wa Linda Mwananchi ni urero uyu no mwaki wa maratathi uhana ta urakiambiriria kugia no rugari for the first time, ndirakimenya ni undu wake. Riu mwena uyu wina Musalia Mudavadi, wina Wetangula, wina Atuoli, wina atongoria aria makoretwo kuo for some time. So how is it going to turn out in the western part of the country, and as far as gwicokaniriria in terms of kura ni gugukorwo kuhana? Riu ndumiriri iria marakirutaga ni uhoro wigie na kindu kia mbere kuregana na kioneki giki gia President William Ruto, uhoro-ini wigie mainie na kioneki kia mwaka wa 2060, uhoro wigie kuria urumwe wa gicigo kia Mount ti gicigo kia Mount Kenya, ni gicigo kia ithwiro ria bururi Mount Kenya ni tukwaria uhoro wa Mount Kenya oro riu. Urumwe wa gicigo gia ithwiro ria bururi naguo ni ndumiriri irahunjirio na njira nene muno, na ugacoka ugagikiona uhoro wigie economic life ya andu aria makoragwo kuria ithwiro ria bururi, kwa muhiano uhoro wigie iganda iria cikoragwo ku cia igwa na cukari, guthia cukari, kiganda kia Mumias na iganda ingi kuguo ni ciahanita ciahaguka. Riu gwagikorwo ati gukiri na letana riu uguo ri ati angikorwo Linda Mwananchi no maheo kanya ga gukorwo magithondeka thirikari na njira imwe kana njira ringi, no magiteithiriria hanene muno hari gucokereria iganda icio uguo. Riu as to whether gicigo kiu ni giguthikiriria Linda Mwananchi kana giguthikiriria mwena wa Mudavadi na timu yake is a wait and see. Ni kaundu ga gweterera kuona na kuona uria gicigo kiu giguthii na mbere na gikigariuraga. At some point ni gwagituikite ona ungiona andu macokanairie kirindi kinene ti kuga ati icio ni kura. Gutikire mundu takiendete kirindi kiu ona wakigua gukirwo. Gutiri mundu ungienda athie eke mucemanio ekore na andu eri ona wakigua miario ni yaragio, which is okay. Anyway, atongoria angi no maragithiete kundu kungi. Mutongoria munini wa mutongoria wa bururi mundu gwitwo
Professor Kithure Kindiki ni arathiete kuria Meru, nathie Meru, something very unique happened, and it might also define maundu uria makuhanika in the next 1 year. Tondu on Friday Deputy President Kithure Kindiki athie Meru, wa mbere ni ekerirwo mathaga na matonyo ma gukorwo ariwe kiria getirwo kingpin kana muthamaki kana mwaria wa ruriri, na riu gukorwo akihumbwo mathaga macio na matonyo macio, you know, guokire at the height ya ndereti iria ikoretwo igithie na mbere, na ndereti ino ikoretwo igitwarithio na mbere muno ni CS wa utungata wa muingi ni twirigite gukorwo turi onake haha uguo, mundu gwitwo Geoffrey Ruku, ya kuga ati kirima kia east na west. First of all, it needs to be very clear ni gwakinyire ha gugituika kwina east na west, but that's a question that can be answered later. Reke twambe tuge uhoro wigie maundu maria makoretwo makigwetwo ati ni gubatie ni kugayukanio gicigo kiu uguo. Riu gathoro mundu-ini ka maundu macio uguo, Deputy President ni aragithina na arakigathikwo matonyo makwirwo we ni kingpin wa Mount Kenya, ni mwaria wa ruriri rwa Mount Kenya, na riu kaundu kau uguo gakionekana ni ta kwina igeria ria kugeria riu gugiukiria Kindiki kiuteti na njira imwe kana njira iria ingi gwitigirira ati onake ni aragikorwo ati akiri na uge kirima-ini, tondu one of the reasons cia gutuma hihi agagicokerio giturwa kiu uguo ni gukorwo ati ni akakirehe kindu gitagwo political capital hare metha-ini, na agikorwo ati ni arakirehe numbers iria cikiragwo as we speak thaa ici uguo kiu gitagwo kirima kia East kiri na kura ta milioni 1.9 uguo, na kura milioni 1.9 uguo ungikiongerera hihi andu aria maguthii na mbere na kwiyandikithia wakihota gukorwo turario horo wigie kindu ta kura milioni 2 uguo. So then it means that no ginyagia akorwo na uge munene wa kiuteti uria riu uronekana tari guo urathugundagwo kugerera igongona riu uguo, na riu no maundu magugithii uguo makionekanaga ni ate maguthii makiyumiragia. No riu no kurari na kiuria kingi nakio kireyumiragia tondu ni gukoretwo na atongoria igana ona uguo mathiete no makahumbo matonyo macio kuria mwena wa Meru, andu ta Kiraitu Murungi ni mathiete makahumbo matonyo macio uguo, riu gugakiriga hasa what might be happening, but then that may not be the main issue. The main issue ni uria maundu maguthii makigaruranagia, riu kana hihi kiuria kia Deputy President riu ni egugikorwo na uge kuria thiini wa kirima, uge wa kiuteti, ni ekuheana direction ingithikiririo ni muingi, na hihi muingi witikire kurumirira direction iyo uguo angigikorwo kuga andu makirumirire mwena wa thirikari, andu maume mwena wa mung'ethaniro angikorwo ni kuo makiri, what might happen in the next 1 year. Maundu ni maingi we uria ndakigwa andu makikiuga maundu ni maingi matakiri maringithie, maundu ni maingi ihinda ringi rigakionekana tari rio rigukinyiha kuringithania na maundu maria makiri kuo. All the same ningi no arakire kuria county-ini ya Murang'a muthenya wa ira, and there's something that has been kaundu kambiriirie gutuika tari conversation iranjia kwiyumiria. Initially ni kwari na concern nene muno riria munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua ageragia gucera kirima, kugeria hihi gucokaniriria kirima uguo matuko-ini make ma mbere hari uguo thutha wa kuhagurwo, na riu ni kwanjitie kugia na concern ya Kithure Kindiki ni akoretwo agicera kirima-ini muno, macera make maingi uguo uramuona arathie agacoka kuria Meru, agathie agacoka Embu, agathie agacoka Tharaka Nithi, agathie riu of course riu muthenya wa ira ni arakire kuria Murang'a. So the question is niki giki riu ningi kirakigeire na bata muno kuria kirima-ini ati riu kiria Gachagua ahuragirwo gia kwirwo ati we aturaga oro haria kirima-ini hau uguo county ya Ngeriku na Eriku. Riu turona munini wa president aikaikara agacoka Meru, aikaikara agacoka Embu, aikaikara agacoka Tharaka Nithi. It is within his rights, by the way, tondu no bururi wa Kenya ni gicigo gia bururi wa Kenya tutirauga ndagathie,
but then of course based on the political arguments you might want to make that kind of a question kuria kiuria kiu uguo ni atia kuragithie na mbere riu nake Rigathi wa Gachagua no arakire oro kirima-ini kiu uguo na kuri na miario irakianjeria gugiikanirio uguo rimwe Gachagua na Kindiki ukaigua anga nimetanire brother, rimwe ukaigua nimera na ihi nie ona ndigetwo brother, so ni uteti twikimera kiu uguo na riu Gachagua no arakire kuria mwena wa Kiamba na no aragikoretwo athiete nginya kuria Kajiado, is it Kajiado or Narok, one of the two counties, I need to confirm, no ni arathiete kuria ukabini reke tuge uguo. So then umuthi niguo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agukorwo akiheana ndumiriri ya kuheana record ya President William Ruto miakena as we enter into the final year ya guthie githurano-ini. Umuthi Rigathi wa Gachagua ni agukorwo akiariria bururi na agukorwo akiheana ndumiriri ya kuga maundu maria President William Ruto ekite miakena kuma riria mathurirwo hamwe agicoka along the way akiherio gite-ini. So maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza ihotete gwika in the period ya miakena iria umuthi irarugama wega nimo maundu maria Rigathi wa Gachagua agukorwo agikiuga. Ndiui matanya maku mangikorwo mahana atia megemainie na uhoro ucio wothe wa ni maundu mariku President William Ruto angikorwo akinyaniirie gukinyiria riu uguo, ni maundu mariku President William Ruto angikirahirwo ni undu wa gukorwo ni agikinyaniirie maundu meri matatu uguo, ni maundu mariku hihi angikorwo ati ndakinyaniirie hari cioneki iria akiheanite kana tuge ciraniro iria akiheanite. Maundu macio no wega tukimathikiririe ungigituhe meciria maku rucini ruru rwa umuthi mwiroreri wa Kameme TV, na no twaranirie kuria mutambo-ini wa Kameme TV Kenya, ni mutambo wa Facebook na mutambo-ini wa kindu gitagwo X, no Kameme TV Kenya oro ndumwe na nambeo ya WhatsApp irakigerera hau uguo maguru-ini ma TV yaku maguru-ini ma TV ya gicicio giaku. Na riu andu ni aingi muno matwariirie Elijah wa Kandara, asante sana kuma kuria Kandara Murang'a, ni ngatho muno ni twamukira ndumiriri yaku no acituma cire ciganona. Asante sana Elijah, na arakiuga ugeithirio Mheshimiwa Betty Maina murugamiri wa atumia kuria kaunti-ini ya Murang'a, ngwihoka ni akigeithika. Wangui John Esther, good morning Mombasa, tuthiete nginya Mombasa all the way, no twiroragirwo nginya kuria nginya kundu gugwitwo ona Massachusetts, gwitagwo Massachusetts kana mabururi ma nanja ugaibuni, witagwo ugaibuni na uthiomi rwa Githwairi. Ndenda thome ndumiriri cigana ona uguo tucoke tuthie mbere ya Ngai na mahoya niguo tukihoe rutha ru uguo, na tucoke twamukire magatheti tugitongorio ni mundu gwitwo John Wayenyo. Sami wa Naivasha Mirera, asante sana. Gicanga wa Kamami, good morning, tuned from Matondora. Kinagofu I hope heho ni thirathiru riu turathie uguo no urugari wa kiuteti uria wikuo ruo na ndungitikiria mundu aigue heho. By the way kwina urugari muingi muno wa kiuteti. Mithamo wa Ndundu, asante sana, uratwirorera uri hau uguo Kagumo niguo uratwira, na nyamu ici ni cirambiriria kura nacio kacikwaga kindu gitagwo rukobe. Ririkana nitugukorwo twina mutongoria gwitwo Dr. Fred Matiang'i. Nyamu ici anga cirauga twambe tuhoe uria ciambiriria kubehave. All the same tukwamba kuhoya no ndirigia kanya ga gucithoma ndumiriri, na no tukwaria uhoro wigie tariki cia IEBC na maundu uria magibangitwo, maundu matiganite maria magukorwo makihanika thiini wa kamite ithurano na mihaka IEBC. Na ririkana IEBC no irakirutite kindu gitagwo regulation cia ni atia riu maundu ma guikara ko ni president afatine kuhuthira mbeca cigana campaign-ini, akorwo ni senator
governor uguo ni mararutire regulation icio over the weekend, na no wega nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora ithaa-inĩ rĩu rĩngĩ cikĩhanda thaa ĩmwe, o tũgĩthiaga na mbere na kũgweterera mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua arĩkĩrĩrie kwĩharĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Kalonzo Musyoka nake nĩ aragĩcenjirie, nĩ aragĩkire kĩndũ gĩtagwo mogarũrũku ma ũtongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa Wiper. Jamlek Kamau arakĩingĩra arĩ ta chairman wa kĩama kĩu ũguo, gucira akiuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo DCP. Mohamed Ali mũmbunge wa kũrĩa Nyali arakĩingĩra ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama, nake Ndegwa Njiru arakĩamũrwo arĩ ta mwaria wa kĩama. Gũkonekana Kalonzo tarageria mĩto-inĩ yake ya gwetha gĩturwa kĩa president, na hihi gũgĩetha kana nĩ agakĩheo tigiti wa kĩama kĩa mwena wa mũng'ethanĩro, kana tugie ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Gũkonekana nĩ ararongoreria gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ gũkĩrehe Jamlek Kamau hakuhĩ nĩ ta gũkiuga atĩ arageria gwetha njĩra nyandandũku ũguo ya nginya kũingĩra na kĩama gĩake kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, as much as angĩkamũrwo hihi no okorwo rĩngĩ nĩ gũgakorwo kũrĩ ona ũhũthũ ũcio wa gũkĩmũhe kura cia Mount Kenya, kũringana na ũrĩa rĩngĩ mũtongoria wa mwena ũcio Rigathĩ wa Gachagua agĩkorwo akĩgeria kũiguithia andũ. No ningĩ onake no arakĩgeria gwetha mĩri ya kũingĩra we mwenyewe na kĩama gĩake ũguo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na gũkonekana rĩngĩ ta gũkorwo aigĩte mũndũ ũgwĩtwo Jamlek Kamau haha ta mũikarĩri gĩtĩ nĩ egũteithĩrĩria hanene harĩ kũgeria kũingĩra thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mohamed Ali nake agakĩonekana ta angĩgĩkorwo akĩrehe mbeũ njĩthĩ, tondũ akĩrĩ we no mũndũ mwĩthĩ ũguo, ndakĩrĩ aragĩtuĩka atĩ nĩ mũndũ ũgĩikangĩtie mĩaka mũno. Rĩu nĩ ekũhota kũrehe mbeũ njĩthĩ, nĩ ekũhota kũigua thiomi cia mbeũ njĩthĩ na ahote gũkorwo agĩcirehe hamwe. Na to ũguo wika, nĩ tondũ ona kũrĩa gĩcũa-inĩ no agũkorwo rĩngĩ akĩgeria gũkĩrehe gĩcũa-inĩ oro hakuhĩ ũguo. Ririkana gĩcũa-inĩ rĩu nĩ kĩhanĩte tarĩ battleground ĩngĩ, tondũ kwĩna andũ ta Hassan Joho, Hassan Omar, kwĩna atongoria angĩ, governor wa Kilifi, governor wa kũrĩa Lamu, othe makĩrĩ mwena wa broad based, na rĩu nĩ marakĩgeria gũgĩtigĩrĩra atĩ kura icio cia gĩcũa-inĩ cigũthiĩ kũrĩa mwena wa broad based, nĩ ũndũ wa nginyagia kĩama kĩa ODM. No nake rĩu Kalonzo no agĩkoretwo na uge na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ, na rĩu ngwĩciria kĩrĩa arageria gwĩka no kũgeria gũthimindĩra kĩndũ gĩtagwo uge wake kũrĩa gĩcũa-inĩ, gũtigĩrĩra atĩ uge ũrĩa akoretwo naguo wa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ aũgucia na no athiĩ na mbere gũikara. Rĩu agakĩonekana kũrehe ũtongoria wa gĩcũa-inĩ hakuhĩ nake thĩinĩ wa kĩama. Macio makakĩonekana nĩ maũndũ no pati ya ndama na karata ũrĩa ngĩkwĩraga, no kũrĩ andũ maragĩciria atĩ hihi no akorwo Kalonzo ndanagĩka mathabu make wega, tondũ gĩcigo ta kĩa Mount Kenya no gĩkorwo gĩtarĩ na ũritũ mũno harĩ we. Gĩcigo ta kĩa Coast nĩ akoretwo we nakĩo, rĩu gũcoka kũhana tarĩ gũgĩkinyĩra no kaũndũ kangĩ. No wega nĩguo maũndũ makĩhana. Reke twambe tũhoe nĩguo tũcoke tũkĩingĩre thĩinĩ wa ngathĩti, tũgĩtagĩrĩra nderetio na Dr. Fred Matiang'i. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani, na twagũcokeria ngatho tondũ ũkoretwo wĩ Ngai mwega, Ngai wa mwena witũ, na ũgagĩkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngai twĩ ta bũrũri, twĩ ta andũ kĩũmbe, na bamĩrĩ iria ciothe ciratũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ Ngai, na gũtũkinyithia ihinda rĩrĩ Mwathani, atĩ bũrũri wa Kenya ũratara mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano. Nĩ twamũkĩrĩte ihinda rĩrĩ na ngatho na kũhoya atĩ ona mwaka-inĩ ũyũ ũmwe Mwathani, bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo na thayũ mũingĩ Mwathani, na atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Twahoya nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũtũririkane, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, twehererie mogwati marĩa tũngĩona na marĩa tũtaramona Mwathani, na nĩ twahoya atĩ Ngai ona bũrũri ũyũ Mwathani ũthiĩ na mbere na kũũririkana arĩa arwaru rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ Mwathani, ũmaririkane, ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, nĩguo makĩhone na mĩĩrĩ yao ĩgĩcokererie riri o ũrĩa makĩmenyerete. Nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rũrũ, na nĩkĩo twahoya twĩtĩkĩtie, ithuothe tuge amen, amen, amen. Ihinda rĩothe nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Wahia Nyũ nĩ agũkorwo agĩtũtongoria raini-inĩ ũguo,
nake Gatonyo wa Mbugua nĩ egũkĩingĩra ithaa rĩu rĩngĩ agĩtũmenyithie nĩ atĩa meciria ma Dr. Fred Matiang'i makĩhana ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na ũteti wa bũrũri wa Kenya na maũndũ magĩthiĩte magĩikarĩte atĩa. Maũndũ macio nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnengereria. Andũ aingĩ marakiuga nĩ magĩetereire ndereti na Fred Matiang'i, mũndũ ũgwĩtwo Brothers Gatho, asante sana mũhĩa wa Esther, nĩ tũrakĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku, asante sana Rigiem, thengiũ mũno arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Karis Papa, good morning kuma kũrĩa Karatina Ng'ado, asante sana. Jane wa Githurai, tunashukuru sana. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ we iria cithiĩte na mbere na gũgĩtũmwo gũkũ mũtambo-inĩ, na tunashukuru sana nĩ arĩa othe moete ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Ndung'u wa Nyambura original twĩ hamwe mũno kuma kũrĩa Thĩka, ũtũgeithanĩrie kũu Thĩka. Macharia wa Wairimũ kuma kũrĩa Mwea, Pato Nyeri County, asanteni sana. Nancy andũ nĩ aingĩ mũno. Nancy nĩ wa kuma kũrĩa Mwiki Kasarani. Monica wa Electronic kuma kũrĩa Ngara, asante Ngara, no hahongo nĩ makinya maigana ona ũguo. So tunashukuru sana. Gĩcanga wa Kĩamami yaku nĩ tũgũthomete. Kagenyi wa Marĩ, asanteni sana nĩ ũndũ arĩa othe matwarĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndenda tũkorwo tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ nĩguo tũkĩmenye nacio ũrĩa cirakiuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwaro ũyũ nĩ wa Hianyo. Nĩo tũkwanjia nayo nera mũrĩka ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa maobitha erĩ a borithi arĩa mathiĩte rĩũrĩro nĩ mehithĩte matiramenyeka kũrĩa marĩ, nĩ marakorirwo magĩthara na metharĩte nĩkĩ tũrĩkorwo makuruhanĩtio na kũragwo kwa ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria wetagwo Dr. Victoria Mutiso, na maobitha aya erĩ marakorwo magĩkwĩrwo atĩ nĩ makorirwo makĩũraga Dr. Victoria Mutiso thikũ 11 hĩtũku. Nĩ Inspector Kenneth Kemboi mena Constable Collins Kipragat. Aya nĩ makoretwo magĩthara matiramenyeka kũrĩa marĩ, no nĩ thutha wa mũtongoria wa DCI Mohamed Amin okorwo akĩmakuruhania na kũragwo kwa ndagĩtarĩ ũyũ ndakũrĩretwo Dr. Victoria Mutiso oragirwo kĩndũ thikũ 11 hĩtũku, na ndeto nĩ ĩkorwo ĩgĩtarĩrio thikũ 3 hĩtũku nĩguo Amin akorirwo akĩaria. Aya erĩ nĩ makoretwo magĩthara na ũmwe wao tondũ makĩrĩ atatũ nĩ akoretwo agĩikio thĩinĩ, na tũkũigua rũgano-inĩ ahota gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No ũrĩa warĩ Deputy President na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩkĩrĩria mwaki mũno thĩinĩ wa ndeto ĩgiĩ aya erĩ akiuga atĩ aya erĩ nĩ wĩra mahetwo wa kũraga ndagĩtarĩ ũyũ na makorirwo makĩrĩhwo o mũndũ ciringi 500,000 marĩ atatũ marehirwo ciringi 1.5 million nĩgetha makorwo makĩnina kaima na ndagĩtarĩ ũyũ wetwo Dr. Victoria tondũ wa ngucanio ciakĩrĩho thĩinĩ wa family. Na kũringana na Gachagua aya erĩ nĩ makorirwo magĩikio ngono nĩ rũhonge o rũrũ rwa borithi magĩcoka marekererio nĩkĩ atĩ tondũ CS wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ ahũrire thimũ na ĩkorwo agĩatha Mohamed Amin atĩ acio erĩ makorwo makirekererio nayo. Acio nĩ makoretwo makĩnyitwo kiumia kĩhĩtũku na thutha mũtheri wona thimũ yake hũrwo kũringana na Gachagua nĩguo makorirwo makirekererio. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere ĩraria ũhoro wĩgiĩ mwaka tũrorete exactly mwaka ũmwe kuma rĩu mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka tũrorete mwaka wa 2027 nĩguo Akenya makorwo makiumĩra nĩgetha mathi magathure nũ makwenda kũra kĩmatongoria kana kĩmarutĩra wĩra kahinda ka mĩaka ĩngĩ oro 5. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkorwo akĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ gũthuthuria na gũthũrima arĩa othe marenda gũkorwo makĩrũgama iturwa o ciothe cia gũthurwo nĩ Akenya, na toro ũguo nĩ ũkorwo agĩthuthuria kana ũkorwo akĩrora maũndũ mothe megiĩ mĩbango yothe ya ithurano o ũndũ mũna uge wa Akenya ũrĩa Akenya marenda. Macio nĩ maũndũ ngathĩti ya The Daily Nation ĩkorwo gĩka kuma rĩu o nginya mũthenya wa gĩthurano ũcio nĩ mwaka mũgima o kuma mũthenya wa ũmũthĩ o nginya mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Na yambĩtie gũtarĩria makinya marĩa magokorwo magĩkinyũkio kĩwatho marĩa matarĩrio kĩwatho mabatiĩ gũkorwo magĩkinyũkio wakamũire tũkinye mũthenya wa gĩthurano mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka tũrorete mwaka wa 2027.
mugwanja na tukwanjira muthenya wa umuthi ni tariki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2026 na muthenya wa umuthi niguo IEBC gukora gicabithia muigana wa kigina kiria o mundu afati gukorwo akihuthira kiingihite muno agienda giturwa o giothe uko ni kuga ati hena beshiria president afati gukorwo akihuthira na ndagakirie governor MPs acio othe hena beshiria makoto makirwo ici mutigakirie mukihuthira gweka campaign mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 kuri muthenya wa December tariki 10 mwaka uyu turi niguo ciama cia kiuteti gakorwo kiamukira certificate ciacio tucoke turuge nginya mwaka turate mwaka wa 2027 kuri February tariki 9 muthenya ucio niguo atongoria aria makoretwo thini wa wabici cia thirikari na wabici cia muingi ucio niguo muthenya wa muthia ukorwo mari wabici aria marenda ukorwo magithurwo mwaka turorete makorwo makiruta wira o nginya tariki 9 mweri wa February niguo makorwo mahetwo muthenya ka ucio niguo muthenya wa muthia wa kwiyeheria thini wa wira wao. Mweri wa March tariki 16 yo niguo muthenya wa ciama cia kiuteti gukorwo ikiheana maritwa ma members ao kuri IEBC naguo mieri iri thutha ucio kuri tariki 9 mweri wa 5 mwaka wa 2027 niguo IEBC niguo IEBC yakorwo ikiamukira maritwa o ndumwe na tofisha kana symbols iria gakorwo ikihuthika ni aria makorwo makirugama matari na ciama independent candidates tariki 9 mweri wa 5 niguo magakorwo mahetwo muthenya wa muico kana wa muthia gukorwo makiheana maritwa mao o ndumwe na tofisha twao kuri IEBC mweri oro ucio wa 5 May 2027 kuri tariki 29 gatagati ka May 29 o ginya June tariki 11 niguo nomination cia ciama o ndumwe na independent candidates igakorwo igithie na mbere ni gatagati ka mweri wa 5 tariki 29 o ginya tariki 11 mweri wa 6 mwaka turorete twakinya August tariki 7 mathaa 48 mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 niguo campaign igakorwo ikahingwo mathaa 48 mbere ya githurano kia tariki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2027 kana tariki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 mathaa 48 mbere ya muthenya wa githurano no ririkane giki nikio githurano gia kanana kana githurano gia kanana kuma riria bururi wa Kenya wakorirwo ukiamukira kana ukianjia ukorwo wina ciama nyingi cia kiutetine kuma mwaka-ini wa 1992 koguo giki nikio githurano gia kanana yo ni gatheti ya The Daily Nation gatheti ya PD gatheti ya People Daily yandikite nekandikana demo nene koria tiriri mutongoria wa bururi ni mutongoria munyitiriri wa ihinda is Ruto a temporary incumbent iroria tiriri mutongoria wa bururi kuma muthenya wa rucio ri agokorwo ari okunyitirira anyitirire o ginya tugeka githurano gitumi ni kiriku ni tondu rugano rutamburukitio rugakorwo rukitariria ati muthenya wa rucio kuringana na katiba kana kuringana na igoti rirakorirwo rigitaura uria katiba yugite rucio rurakia tariki 11 mweri wa August 2026 niguo nie nawe tufati ukorwo tukiumira kiroko gia tene tuthie tugathurane igoti rinakorirwo rikiamukira cira kana rigituithania cira na Lady Justice Mogore Thande kuma kuria mwena wa Gicũa-inĩ kuria mwena wa Malindi igoti nene ria Malindi ninakorirwo agetua o arakoretwo agetwarirwo cira nigetha akorwo agitaura uria kihengere kimwe thiini wa watho wa Kenya kiugite ati Jumaine ya keri mwaka-ini wa 5 thutha wa githurano kinene niguo githurano kiu kingi gibati ukorwo gigikwo ati Jumaine ya keri mwaka wa 5 thutha wa githurano kinene niguo githurano kiu kingi gibati ukorwo gigikwo na wona agitara Honorable Lady Justice Mogore na igoti riake wana matarathiko maroni na githurano kinene gibatie gwekwo tariki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2026 ne rucio koguo kuringana na igoti nie nawe rucio tubatie ukorwo tugithurana na article 136 gicunjĩ gia keri nikio gitariirie ati githurano nikio gibatie ukorwo gigikwo kana gigitabanio Jumaine ya keri mweri wa kanana mwaka-ini wa 5 thutha wa githurano kinene na yandikitwo na githungu ikandikwo second Tuesday of August in the 5th year following the previous election ati ithurano cibati ukorwo igikwo muthenya wa rucio tondu icio ingi ungitara kumorira ciakitwo kuri tariki 9 mweri-ini wa kanana mwaka wa 2022 thiko iragithira muthenya wa rucio koguo muthenya wa rucio niguo nie nawe tubati ukorwo tugithura atongoria ero thini wa githurano kinene kia mwaka wa 2026 aya koguo kuringana igoti tubati ukorwo tugikinya nginya mwaka turete mwaka wa 2027 neka tukwa tugicokereria na gatheti ya The Standard.
nĩ tũracokereria akamwĩra cokereria no kũririkania atĩ irio iria batiĩ gũkorwo kĩhe mahiũ maku nĩcio kuma kũrĩa Nice kũrĩa mwena wa Mwea nĩcio Nice Choice Animal Feeds no ririkane atĩ mena irio ciothe ithondeketwo na quality ya gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ we wĩta mũrĩmi na wakorwo ũkĩona umithio mwega kuma kũrĩ mahiũ maku mena ciothe kuma maize jam, daily meal, mena nginya sowen winner, pig finisher, chick mash, layers mash ciothe mena cio ndakwĩra atĩ ithondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kana quality yao nĩ ĩrĩ igũrũ standard ya gĩkĩro kĩa igũrũ technology yake nĩ mahũthagĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkũnengeria irio cia mahiũ iria ikinyanĩire wĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua na Ikuru Laikipia Embu na Nyĩrĩ na Meru na kaunti ya Kiambu nginya ya Kirinyaga wathi thĩinĩ wa harĩa nduka-inĩ ya wendia wa irio cia mahiũ wĩtie irio cia kuma kũrĩa kwa Nice Mwea nĩcio cia Nice Choice Animal Feeds no ririkane aya no makũrehere mũtu wa ngima na wa ngano wa Nice Extra Premium na toro ũguo mena bishori we wendete mũcere wa bishori mena mũcere wa bishori wa Nice Pure Bishori na kuo kũrĩa mwena wa Mwea harĩa etagwo Nice Digital City waingĩra hau na ngari yaku no wĩkĩre maguta no wĩke shopping yaku na no ũrĩe tũirio twega harĩa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea mũndũ wakũra njiga igũrũ atĩ ndũrĩ onaki na ndĩrĩgũ nathiaga gwĩthambĩra na macumbĩ ainga kũiga igũrũ ki katharĩ kũingĩra ndaingĩrire Soko Fasta ngĩgwatĩra kahorinde mũthuri yani ũmenyaga tũmaũndũ twega na ndũngunyagĩra nĩ njugaga mũrĩithi nĩ akwĩrire rĩrĩa ngũrĩire ng'ombe aiya ng'ombe yagũrire kwa Soko Fasta onawe rĩu no wĩgũrĩre kĩrĩa ũngĩenda gwa Soko Fasta ta smartphone, TV, solar ũgĩe mbeca cia kwanjĩrĩria biacara school fees na indo ingĩ nyingĩ na ũĩ atĩa thogora no ũrĩa ũngĩenda we ũkũhinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora ũrĩa wathĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra naguo na good news nĩ atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid keuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti ngathĩti ya Standard Record akũhutĩria ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ maobithaa erĩ a borithi arĩa marakorwo magĩthanwo nao ndagĩka-inĩ ĩno nĩ makoretwo magĩthiĩ rĩũrĩro na nĩkĩ nĩ thutha gũkorwo moragĩte kana gũkorwo magĩkũĩrwo nĩ makoretwo magĩtabania njũragano ya ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Victor Mutiso na nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩthara maobithaa aya erĩ a borithi kũratuĩka atĩ nĩ makoretwo magĩthuthuria makoneka nĩo makorirwo magĩbanga wega ũrĩa Dr. Victor Mutiso ekũragwo magĩbanga nginya mũthia na mũthia magĩtabania njũragano ya Dr. Victor Mutiso kũrĩ thikũ 11 hĩtũku aya erĩ nĩ maobithaa a borithi kuma Derry Police Post kũrĩa mwena wa Kikuyu thĩinĩ wa Police Post ya kũrĩa mwena wa Derry nĩo Inspector Kenneth Kipkemboi mena Constable Collins Kiplagat aya erĩ makorirwo magĩtabania njũragano mũthenya wa barigici kũrĩ thaa 3:23 cia rũcinĩ thikũ 11 hĩtũku kwarĩ tarĩki 29 mweri mũhĩtũku wa July na Inspector Kipkemboi ũyũ nĩwe officer mũrũgamĩrĩri wa Derry Police Post kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ kũratuĩka atĩ ũyũ nĩwe mũbangi ũrĩa mũnene mũno wa njũragano ĩno nĩ wakorirwo agĩcagũra na agĩkorwo agĩcagũra nũ kũruta wĩra ũyũ na agĩkorwo agĩtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ nĩ wakorwo ũgĩtabanio wega ngero nĩ akorwo ĩgĩkwo na ndagĩtarĩ ũcio nĩ akorwo akĩũragwo Kipkemboi nĩ arĩkĩtie gwĩthara na kũrerĩkana atĩ Kipkemboi nĩ ambĩte gũkorwo akĩnyitwo na hau mbere no nĩ akoretwo akĩrekererio na ũyũ no akorirwo akĩheana mũcinga wa kũruta wĩra ũyũ wa kũũragana na nĩ mũcinga mũthemba wa mini Jericho pistol na rithathi 12 iria ciacokire ikorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa kũũraga ndagĩtarĩ Victor Mtunya Mutiso Kiplagat nake ũyũ nĩ ũmwe wa abangi a njũragano ĩno me hamwe na angĩ na kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ wakorirwo akĩbanga ũrĩa Dr. Victor onake Victoria akorwo akĩũragwo tarĩki icio 29 Record agũtarĩria na kũringana na Rigathĩ wa Gachagua Inspector Kipkemboi akoretwo kana nĩ akorirwo agĩikio ngono na akorirwo agĩikio ngono kũrĩa mwena wa Thogoto kana mũthenya wa Thursday kana mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku nake Constable Kiplagat agĩikio ngono arĩ thabarĩ-inĩ akĩũrĩra kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ anyitĩirwo harĩa ũguo hetagwo Mazeras arorete kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kwĩhitha kuo kũringana na Rigathĩ wa Gachagua aya erĩ kũratuĩka atĩ nĩ mahetwo ũgitĩri na njĩra nene mũno ona gũtuĩka makorirwo makĩnyitwo thutha wa CS gũkorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na ũhoro wĩgiĩ njũragano ĩyo nĩ makorirwo makĩrekererio thutha wa CS gũkorwo akĩhũra thimũ ũcio nĩ Kipchumba Murkomen akĩhũra thimũ na akiuga aya erĩ makorwo makĩrekererio hau Rigathĩ wa Gachagua ririkano wa mbere gũkorwo akĩhuha coro na agĩkorwo akĩanĩrĩra ndeto ĩgiĩ njũragano ya ndagĩtarĩ ũyũ no rĩu arĩa marĩ thĩinĩ wa ũgitĩri marauga atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akĩaria na oragani no akĩũria atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ ndakorirwo ngĩmaumbũra agĩkorwo nĩ ngĩhura coro rĩ tũgĩkorwo tũrĩ na mĩario na andũ acio na njĩra ĩrĩkũ
Ole wakorirwo akiuraga kana akiratha Dr. Victor Mutiso Tiogi ara kurerekana ni Constable Elijah Kibelion uyu nake ni constable na akoragwo ari ofitha wa borithi wa Karide Police Post. Uyu ni wakorirwo akiratha na kuraga Dr. Victoria na akorirwo agikogwo mwena wa Upper Hill goko Nairobi na kurirwo cini rwa thaa 3:23 niguo akorirwo agitabania ngero eno kuri thiko 11 hituku. Constable Kibelion ni acokire gikio ngono agatano kana muthenya wa Friday kiumia kihituku na ikirio o muthenya kana korirwo gikio ngono muthenya o mwetu thutha wa DCI Mohamed Amin gokorwa akiuga ati ona kene kuruhanetio na ngero eno. Kibelion atanyitwo gukorwo gikinyo igoti ni muthenya wa umuthi orire acio angi eri ekwirwo acio angi eri makoretwo magithara na kuragwo kwa Dr. Victoria Mutiso kurakuruhanio no horo igie ngucanio ya mugunda gatagati gake na ule wale muthuri wake no ule wale mutumia wa mbere wa muthuri ucio wale wake. No kuringana na Gachagua mubango oyo wothe wakorirwo githugundwo ugibangwo wega nigetha makorwo makiheria Dr. Victoria nigetha mahote gukorwo makiendia mugunda wake na mugunda oyo wake urakorwo ugikirorwo no kuoneka ati no korwo kiendio muigana wa ciringi bilioni 1.5 billion Kenya shillings. Icio necio mbeca iria ciatumire mundu gwitwo Dr. Victoria akorwo akirutwo muoyo na akorirwo akiuragwo ni maobitha o aria makoretwo makirigirirwo makorwo magikigitira mioyo ya Akenya no handu hoguo nio makoretwo magituika andu a kuraga a Kenya. Na gukuruhanio kwa maobitha aya eri a borithi kana acio atatu a borithi ni undu ukoretwo githii na mbere ukorwo gikira magesha manene muno thiini wa ruhonge rwa borithi nao a Kenya magathii na mbere ukorwo makiaga mwihoko kaimana na ruhonge ruru rwa borithi na ruhonge ruru ni rukoretwo rugicukwo kwa miaka miingi muno. He mutaramu umwe wigie maundu megie ugitiri rauga ati magesha manjirie kuingira o miaka 8 mihituku tondu kuri mwaka-ini wa 2018 kwina a Kenya makorirwo makiuragwo ni ruhonge ruru rwa borithi a Kenya mahinga 114 na hindi yo atongoria nginya aria marikoragwo thiini wa ruhonge ruru rwa borithi ni makoragwo magitigira muno anini ao tondu matiamenyaga mibango iria irabangwo matiamenyaga atongoria marakorwo makinyitirira andu aya no mibango ni yabangagwo gakorwo kwina njuragano o ati nginya atongoria maria mari hari iguru kana ngathi cia iguru matiamenyaga uria kurabangwo kana uria kurathie na maundu maya mothe kuratuika ati mabangagirwo borithi ya Kikuyu Police Station ni kuringana na Rigathi wa Gachagua. Na tugicoka thutha o hanini muthenya wa kuragwo kwa Dr. Victor kuratuika ati ari ngari-ini ya taxi na ngari yo ni yakorirwo ikihingiririo ni ngari ingi njiro muthemba wa Toyota Probox kana Toyota Prado. Ngari njiro ngari nene ni yakorirwo ikihingiriria ngari iria Dr. Victor ari na ndereba wa ngari ino ya taxi aretwo Victor Chunguli arauga ati we acuthiriria onire ngari yo ihingite barabara nuthu na agikora agitithathithia na ona akuhiriria hau niguo mundu waikarite giti gia thutha ahingurire gicicio gia ikuru kia gicicio na akiruta mucinga na akiratha maita maigana na Dr. Victor na hau ni hona ke mundu gwitwo Victor Chunguli akorirwo agitengera kana agitengeria Dr. Victoria o kuria thibitari wa Kenyatta no ndakorirwo agikinya kou kuratuika ati ni akoretwo atuikanite. Dr. Victoria Mutiso ni nyina wa ciana igiri na kuragwa gwake kuratuika ati ni thutha wa ngucanio ya mugunda na ngucanio ino thite nginya kuria magoti-ini ni cirokoretwo kwa hinda kuria igoti-ini ria Machakos Law Courts na riu ndeto ino yakorwo ikirigiriria na Dr. Victoria Mutiso gukorwo akiuragwo ati nigetha aria marenda mugunda wake makorwo makiwoya mawendio no aigwa na mugunda wa muigana wa ciringi bilioni 1.5. Kwina andu angi eri makoretwo magikio ngono magikuruhanio na kuragwo kwa ndagitari uyu heno moretwo Daniel Mwangi Njoroge meno getagwo Kevin Gogi Kinuthia na aya eri ona maiketio thiini. Daniel Mwangi Njoroge uyu na wali ndereba wa ngari yo ndakoda gutariria ngari muthemba wa Toyota Prado na ngari ino ni KDH 600A. Uyu no akorirwo akihingiria taxi area Dr. Victoria ari nake uyu ungi uretwo Kevin Gogi wa Kinuthia nake kuratuika ati uyu ni mutwarithia wa bodaboda uyu no akoretwo agikuwa Constable Elijah Kibelion kuma o kuria ari akimukua na kifikifi o nginya haria akorirwo agithi kuragira ndagitari uyu. Na tugicoka thutha hanini Daniel Mwangi uyu ndereba wa ngari ino Toyota Prado KDH 600H ati uyu no akorirwo agibanga mibango yothe muthenya ucio no akorirwo akimenya uria ngari igukora ikihingiririo akimenya haria makuhingiriria na makuhingiriria ngari yo na akamenya nginya uria Constable Elijah Kibelion akoragwo kana kifikifi o nginya haria mari makorwo makiuraga ndagitari ucio.
yone gatheti ya The Standard na tukimulika rugano rugiro rurakuruhana na rugano oruru o karatathi gaka gakereka gatheti ya The Standard ndeto itaririo wega uria riu Rigathi wa Gachagua augete ati Kikuyu Police Station ifati ukorwo kihigwo Kaimana gitumi ni kiriku tondu giki ni gitumiro kia ekinai na ekinai aya ni maofitha a borithi aria aregenyuku aria marakorwo makihuthika na njira ya kuraga a Kenya ati ungibatara mundu akorwo akiuragwo wekinye kuria Kikuyu Police Station wina mbia ciganona ukorwo gikombora mu borithi akuragire uria urenda. Gachagua augete ati njoragano ciothe irikoretwo ikihanika itabanagio ni maofitha a borithi ibangagirwo ceceni-ini ya Kikuyu. Arauga ati oragani aya makorwo marugamirĩirwo ni Inspector Mulwa uyu niwe bangaga maundu maya mothe na akamenya nũ akuhe wĩra uyu na agacoka akongerera kuga ati Inspector Mulwa ndamakaga ona hanini na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ tondu akoragwo ahetwo ũgitĩri nĩ mũtongoria wa aria aingĩ kũrĩa bunge niwe Kimani Ichung'wa na we mũjumbe wa kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ. Nĩ kũringana na mĩario ya Gachagua akauga ati ĩno ceceni ya Kikuyu ibatie kuhigwo Kaimana kana ikorwo ikiherio maofitha othe na kureho maofitha angi. Ni kuringana na mĩario ya Rigathi wa Gachagua kauga ati mundu fatana kuragirwo mundu kana kunina mundu afatie ukorwo kioya ciringi 500 agatengera kuria ceceni-ini ya Gikuyu wona kinya kuu ni ukorwo gietha muborithi umwe uria rakorwo gikomborwo agakorwo kinina mundu uria urakorwo ukienda kuninirwo. Kuringana na mĩario ya Gachagua akauga ati ceceni ya Kikuyu kungwo ni ku maundu makorwo magibangirwo megie njuragano iria ciothe ihanikaga itafanitio ni ruhonge rwa borithi. Gachagua arauga ati ruhonge rwa borithi ni kwigwatia maegwatagia ati hindi ya mirurungano ya Gen Z ni kuri mishinga yakorirwe kiiywo thiini kana kuma ceceni-ini ino ya Kikuyu na mishinga iyo kuringana na register ya ruhonge rwa borithi mishinga iyo ni yakorirwe kiherio thiini wa register goko ni kuga ati mishinga iyo ndiukaine kuria iri no kuringana na Gachagua ino mishinga ti Kikuyu yairwo gutire mushinga ono mwe wairwo kuma ceceni ya Gikuyu na nikio makorirwe makiuga ati he mishinga yakorwo ikiiywo ikiherio thiini wa register nigetha ihuthikage na ndeto teno ya kuragana kuratuika ati mishinga iyo ti Kikuyu yairwo iri okuo na gakorwo gikimurika njoragano cia andu angi ta Reverend Julius Dumia uria wari wa PCA kuri mwena wa Naikuru mena Recho wa ndeto aya eri agatuika ati gikundi to kingi no giki giakorirwo ikimeheria gikorwo gikimoraga Kaimana na makoto makiuragwo kuringana na mibango ibangagirwo kuri mwena wa Kikuyu. Reke turoge ginya karatathi ga kana ka gatheti ino ya The Standard tumurike rugano rwandikitwo thiini wa gatheti ino uhoro wegie miaka ino ya ina ya mutongoria wa bururi yandikite na githugu ikandika inside Ruto's 4 years of delayed and unfulfilled grand promises. Atene miaka ina ya mutongoria wa bururi na kiria akoretwo nakio miaka ino yothe ina no uhoro wegie kwiranira gutire undu ungi ukoretwo githie na mbere no kwiranira gutire undu akoretwo akihingia ono mwe anakorwo akiranira. Reke tukwo tugicokeria na rugano thutha wa ndagika oro imwe tu no nyambe nguririkanie ati irio iria njega muno cia mahiu ni cia kuma kuria mwena wa Mwea kuria Nice kuria mwena wa Mwea aria makorwo magiguthondekera irio ciothe cia mahiu iria ugikorwo ugiciria wakinya thiini wa nduka o yothe ya wendia wa irio cia mahiu wetie irio icia kuma kuria mwena wa Nice Mwea nigetha ukorwo ukiona umithio makiria. No ririkane no maguthondekere mutu wa ngima na wangana wa Nice Extra Premium ondo mwene mucere wa Bishori wa Nice Pure Bishori na toro ogwo kinya kuria mwena wa Mwea haria Nice Digital City uingira hau na wike shopping ukorwo kiria karaji kega wikire ngari yaku maguta ona kana wike shopping thiini wa nduka cia hau cigwetereire. Ndagika oro imwe tu tuko tugicokereria wega na rugano rurakonda gutariria thiini wa gatheti ya The Standard karatathi ga kana. Hihi ni no ihotanire ciringi 2,000 kuma kwa Rubis ohote gwikira maguta na ohote kuongerera rugendo rwaku na to uguo tu uri kinyuire-ini kia maguta kia Rubis na ukenere gwika shopping nduka-ini ya Enjoy ona nginyagia gwikirwo ngari yaku service thiini wa station o yothe ya Rubis. Kumenya maingi megie Rubis ni tukiarauka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Royco beef cubes 2 plus 1 chili cube plus bosho equals to flavor to the max. Royco chicken cubes 2 plus mushere gikombe kimwe equals to flavor to the max. Na rangi muthaka wa yellow. Tuika Royco flavor mathematician umuthi. Guthuka hau nduka-ini iria igukuhiriirie ugure Royco beef, Royco chicken na chili cubes. Tuhe recipe yaku kugerera WhatsApp, SMS kana social media na ithui tugutuge na Royco hamper. Ririkana Royco emweno 5 bob peke yake. Uri na Royco ajani flavor to the max.
Ruma na mbura rorete kurari ni ugurite bataraitha na mbegu Tamakaasha no muthi no nginagia thie duka-ini ya Tupande. na to mwaka ukoro wi murimi wa Tupande ni getha ugure kwitiguo Ini ekiriguo na no ngure indo cia urimi kinyanĩirie ikĩro kwitukira M-Pesa. No kimera giki nyitanĩire na group ya Tupande ĩrĩa mũraheo rũni mũrĩ arĩmi 5. Ũguo nĩguo wega wa Tupande. Tondũ rĩrĩ mwanyitana mũrĩ arĩmi 5 ona kana makĩria mũkũheo rũni rwa indo cia ũrĩmi na toguo wika mũkũheo kĩndũ gĩgwĩtwo insurance ya free ĩrĩa ĩkũmũgitĩra we na family yaku na ĩnyitĩrĩre ũrĩmi wanyu. Hihi we ũrarĩma kĩndũ ta managu ona kĩndũ gĩtagwo thageti ona kana wĩkaga shopping wa Tupande kwĩtũkĩra app ya Tupande. Tupande marakũhe indo cia ũrĩmi ũkarĩma wega. Hinya *689*9# ona kana ũcerere duka ya Tupande ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ. Tupande, we rise together. Mwaka ni wa 2022 hĩndĩ nĩguo President Ruto onekete akĩiguithia a Kenya ũrĩa akorwo akĩmakombora kana akorwo akĩmahonokia tamakũre kuma mathĩna-inĩ mao mothe. No rĩu nĩ mĩaka 4 mĩhĩtũku na gũtirĩ maũndũ marakorwo magĩthiĩ ũrĩa mabangĩtwo kana ũrĩa akoretwo akĩranĩra. Mama Mboga, boda boda na mbeũ njĩthĩ aya akoretwo akĩrongoreria mũno nĩgetha akorwo akĩmakũra kuma mathĩna-inĩ mao. No ndagĩka ĩno mathĩna marĩ ho na to gũkorwo marĩ ho nĩ kuongerereka mongererekeire kũringana na ũthuthuria ũkoretwo ũkĩrekererio nĩ rũhonge rwa Darine ruo Kenya National Bureau of Statistics ronania atĩ inflation kana kuongerereka kwa mathogora no gũthiĩ kũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩongerereka. Tũtarĩ ũngĩringithania mwaka-inĩ kana mweri ũyũ tũrĩ ũringithania na mweri ũcio ũrahĩtũkire ũhoro na korirwo kĩambambatĩra na mathogora makoretwo makĩambambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 6.5% kana 6.5 harĩ igana ũringithanĩtie na mweri ũcio ũrahĩtũkire ũrĩa ndeto na koretwo kĩrũgamĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa 6.4%. Na indo cia bata ta irio, mathogora ma ũkui, ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta, rent, gas, thitima, maĩ, ici ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkorwo ikĩongerereka mathogora macio kana bei yacio. Tũkĩrora indo cia kawaida kĩndũ ta thũkũma kiro ĩmwe nĩ ciambatĩrĩte thogora nginya ciringi 116. Ĩno nĩ nyongerereka nĩ kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 26.8% kuma ciringi 92 mwaka mũhĩtũku ihinda o ta rĩrĩ. Nyanya ikambatĩra o nginya ciringi 113 harĩ o kiro kuma ciringi 92 mwaka mũhĩtũku. Tũkĩrora dithoro nĩ koretwo kĩambambatĩra ũngĩringithania mweri wa July mwaka mũhĩtũku harĩa thogora wakoretwo kĩrũgamĩra ciringi 173. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ dithoro nĩ ciringi 224. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩambatĩrĩte kana yambatĩrĩte na mũigana wa 29.7%. Petro nayo yakorwo yambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 14.7 harĩ igana ũkĩringithania mwaka ũyũ na mwaka mũhĩtũku. Nyama ĩno ya kũrĩa ĩkambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 10.7%. Ĩkambatĩra nginya ciringi 770 harĩ o kiro. Cukari naguo kambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 10.4 harĩ igana. Waru kambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 2.1 harĩ igana. Mbembe ikambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 3.2% na thitima onayo ndĩtigĩtwo na thutha nĩ yambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 3.1%. Na tũgĩcoka nginya mwaka-inĩ wa 2022 President Ruto hĩndĩ wagĩka campaign augĩte atĩ ũndũ wa mbere gwĩka wona aingĩra thĩinĩ wa wathani nĩ kũnyihia magoti marĩa mothe makoragwo marĩho thĩinĩ wa wendia wa maguta kana thĩinĩ wa bei ya maguta, tondũ bei ya maguta ĩkoragwo ĩna magoti 15. Akiuga atĩ nĩ gũkorwo akĩnyihanyihia na akorwo akĩeheria mamwe ma magoti maya mothe. No kũrĩ mwaka-inĩ wa 2024 handũ ha kũnyihanyihia nĩ kuongerera ongereire na akĩongerera levy kuma 18% nginya ikinya 25%. Mweri wa gatatũ mwaka wa 2023 Ruto nĩ akoretwo akĩanĩrĩra na akiuga atĩ nĩ akorwo akĩnyihia bei ya gas kuma ciringi kana harĩa akoretwo ĩrĩ o nginya ciringi gatagatĩ ka 300 nginya 500. No thutha ũcio mĩeri ĩigana na thutha ũcio akiuga atĩ ndaragia ũhoro wĩgiĩ gas, aragia ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mũtũngi wa gwĩkĩra gas. No mĩeri ĩrĩ thutha ũcio akorwo akĩregana na ũhoro ũcio na akiuga atĩ kĩrĩa aragia ũhoro wakĩo ti ũhoro wĩgiĩ gas, aragia ũhoro wĩgiĩ mũtũngi wa gas. Marĩhi ma NSSF nĩ mambatĩrĩte magakorwo makĩambatĩra wega kuma ciringi 200 nginya ciringi 6,480 harĩ arĩa makorwo na mũcara wa igũrũ. Marĩhi ma SHIF magakorwo mambatĩrĩte na magakorwo makĩrũma gĩcunjĩ gĩa 2.75%. Manifesto ya Ruto mwaka wa 2022 yakoretwo kiuga atĩ nĩ agũkorwo agĩaka demu cia maĩ nene 100 na ingĩ demu nini 1,000. No ndagĩka ĩno
hatire one imwe yonekete na toroguo ni akwete kiuga ati ni okora kinyihanyihia interest ire koragwo ikirihwo ni ara moete gobo cia mathomo ma githomo kia university nicio gobo cia HELB akora kiuga akoretwo kiuga ati agocini na kaimana ithire gia biu no ndagikeno mubango uria wiho ni wagucenjia horo wigi uheani wa mbeca ici cia marihi kana cia kuhuthirwo ni arutwo mathi kuria university Kayo kamoige kameme FM ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ twina cukuru ikuhĩrĩirie ndire ndaigua handũ he kĩganda na opposite na tikĩiria na nĩ gĩa thimiti ati opposite nĩ cukuru mathina meko ma gũthomithia ciana ciana icio na ciana ci nyũmba itirathoma mũndũ ũrĩ koragwo na mahori ũrerorera Kameme TV.